Ndereti ĩgiĩ taito ya mũgũnda wa rũhonge rwa KEMRI ũrĩa nĩ wa mũigana wa eka 100 nĩ ingĩrire thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga. MCAs magĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ Governor Anne Waigũrũ nĩ abatiĩ nĩ kũrekereria taito ĩyo. It is very sad that we as a county and purporting to be more concerned about our people, we derail such a project. Now move that this assembly by resolution directs the county government to immediately facilitate the transfer of the title to KEMRI. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya mbunge-inĩ ĩno, MCAs aya maugire nĩ mehotorete gũtindĩkĩrĩria governor na njĩra o yothe gũtĩĩa watho, na kwa mũhiano makĩheana ona mũkana wa kũhagũra Waigũrũ kũngĩkinya ndakũrekereria taito ĩno, no mwena-inĩ wake governor akĩonekana gũteanĩria mũkana wa mũthemba ũcio. Mbari ici cia county na maũndũ mareko county reke njuge tubana MCA matiratũkenia tondo ni thituruga atirire ainga kinya bantu yake ni tukuinuka ii uria gwatu matuinuka akainoka mbere igwa bunge uhoro ucio wa KEMRI no nguga ni macereirwo hanini ni undu uhoro ucio wa KEMRI kumarira mutongoria wa bururi akorirwo guku nitukoretwo tukiaria na national government na ni matumire final draft ya MOU yatumirwo mande igisainwo na igicokio KEMRI kiria twetereire ni ceremony ya kuonania ni twasaina koguo ni macereirwo ni muconeo. Ndereti ĩno ĩtwarĩtwo mbunge-inĩ nĩ mũtongoria wa aingĩ Kamau wa Mũrango na yũkĩte thikũ nini thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico gũkĩrĩra Waigũrũ na njĩra nene nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra taito ĩno. Mĩario ya Kĩbico ĩgĩũka thutha wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta kwarĩrĩria ndeto ĩno na gwathana taito ĩno ĩrekererio ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. No tũtikanjie gwĩkĩra condition nĩ ũndũ andũ arĩa maraka gũkũ mauma na maĩ Nairobi tĩinye mũreta na mbunda rĩu tũtikanjie gũtongorio nĩ ũrimũ twanjie nĩ ũndũ ndĩraigua kũ mũndũ wa cianyu o wa gũkũ Kirinyaga igoti-inĩ areka atĩa kuo mũgũkũ no korwo nĩ mangĩakorwo manjũrĩtie kana kũgũra thimũ nĩngĩamwĩrire ũhoro ũcio nĩ warĩkirio nĩ mũtongoria wa bũrũri tene rĩrĩa okire gũkũ nĩ ũndũ mũtongoria arĩtie ũhoro ũcio nĩ wathirire. Mũrũgamo wa mbunge ĩno ya Kirinyaga ũkĩrehe mbica njerũ ya ndũgamano iria ĩkoretwo ho gatagatĩ ga thirikari ya Waigũrũ na mbunge, na Waigũrũ rĩu agĩũkĩrĩrwo nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana atĩ nĩ acenjirie rĩtwa rĩa taito kuma KEMRI nginya akĩandĩkithio gũkorwo ĩrĩ ya kaunti ya Kirinyaga. Rĩu Mũrango akiuga atĩ ikinya rĩa Waigũrũ rĩrongoreirie gũtunyũkithia mũingĩ wa gũkũ mweke wa tabarĩra ya ũkũria. Ona gũtĩrĩ ikarĩka ti mbasarĩ gũtĩrĩ ti barabara gũtĩrĩ basarĩ twetereire county assembly ĩtũkie revised budget. Rũhonge rwa KEMRI nĩ rwatanyĩte atĩ Januari ya mwaka wa 2016 nĩ kwambĩrĩria tabarĩra ya mũigana wa ciringi birioni 15 mũgũnda-inĩ ũrĩa ũragucanĩrio, no ngucanio ĩno ĩgĩtũma tabarĩra ĩno ĩgucie na nĩ gũkoretwo na guoya wa atĩ arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno kĩmbeca maya gũcenjia meciria nĩ ũndũ wa thigithigi ĩno. Signing ceremony tũrendaga Friday no okorwo nĩ tũgũkorwo Nairobi tũgũkorwo nayo Friday kana Monday next week. Mĩrũgamo ĩno mĩerũ ya mwena wa thirikari na mbunge ĩgĩtanywo gwakĩrĩria ona makĩria, no mũno nĩ gweterera kuona kana Waigũrũ nĩ ekũnyagenyũka na gũtĩĩa ũrĩa mbunge ĩhetũkirie kana hihi nĩ harĩirie gũcemania na marũrũ ma mbunge ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.